arthritis makiria na muno makiria niki kirehaga na tungikinyira uteithio na njira tari atia na muno makiria kindu gigwitwo mithemba especially mithemba na njui ni kuri mithemba mwingi muno ya arthritis ginya ikoragwo ikinyita ciana no ni atia tungihota gwika nigetha tutaukwo ona gwiteithĩrĩria kunyua dawa no na ni maundu mariku tungika ku improve mikarire kana miturire itu. Good morning doctor. Good morning. Uhoro waku? Mwega makĩria. Karibu sana. Asante sana. Yes, gakena ni gukuona. Na ningacokia ngatho. Koretwo hana atia? Ngoretwo ndi mwega na health links turiega Niguo. no turarigita andu. Yes. Na ni manyongereire title. Maragwita atia? Ndagĩtarĩ wa blood group. Ate ndagĩtarĩ wa blood group. Na yumu na blood koja riu mugomeire andu ao tutiaragia owehogora blood group owehogora anga blood gĩrori anga maiga tutikarie waru ndamera inyue waru ya ishwali sisi sasa lazima mjue mwezi kuza mlima all the time. Please mmetutigiza sana. Yes but it's a good thing. Yeah. Tugaga tutikwira uhoro wa blood group tondu ati ni uru aca tukwiraga wimenye nyugetho menye wiha na menye faida taru he mundu aje ndagĩtarĩ kuma ndamenya thiri yakwa ndacotire maundu aya it's a benefit. Okay. Yeah. Origitani wa blood group is a thing as in yes is a wake up call by the way. Okay. To so many I started do kana uririkane hiria twambirie uhoro wa blood group ndiko na choroid acid ya kuigana. Do you remember? It was 2020. Luther is scenario everybody because health link ira itu ni ku research ni uthuthuria itumenye we tondu aya ni mokire mariri mena murimu umwe maraga kuhona niki uno uyu akahona hi na ihenya uyu ungi agatigwo na aracererwo niki. Yeah. Okay. Abo magaithi ndurabage wajire kumera horo wa blood group ni taito kwa marito ni Dr. Chris Wambui kuma kuria health link na umuthi tuguko tukiruga uhoro mwega kana uhoro tuko tugitauka uhoro wa arthritis na we wi hau ngikwa wina arthritis no iga still ukorwo ki understand at still ona mirimu ya marungo ni kuri andu aria blood group makome mena ugwati munene gukira aria angi taru wa marungo ru tuge arthritis ni blood group ri kwe ugwatini B. Yes. Aya niki blood group B ni makona immunity iguru muno. Okay. Ni andu aria matarwaraga. Ni akurura guku matari furana. Na ni akurura guku matari furana. Tondu white blood cells ya ciraikasi igenerataga energy. Si chojo. Yes. No ndo agukome na immunity iguru ri. Ugu ni kuga ati mangikona kamurimu takahoma the twetaga lifestyle diseases ta diabetes kamirimu ino ngi ni mago produce white blood cells nyingi muno. Ogo mako risk nene muno ya kugia murimu witagwo rheumatoid arthritis kana lupus. Acio no magiaga thina wa ngothi na nio mathia mostly makona mathina ma arthritis. Rheumatoid autoimmune. Okay. Rheumatoid ni autoimmune. Yeah. Right. Na ni jo tugudauga ni kuri mithemba mingi muno no tarakinya he mithemba tukiaria horo wa arthritis ni undu wa hi mwirori urerorera ria mbere na ni tuiguaga times ingi tondu wathi thibitari hi wa ndoka wathimari ukajira were we njira-ini ya arthritis kana we nayo. Arthritis ni kuga atia ni kigithiaga na mbere thiini wa marungo nigetha gutwike ni ndita nonsizi ni ndero rina arthritis. One no wega muthikiria ta uko ati mirimu mingi ya arthritis at primary level. Yes. Ati hindi ria present symptoms 99.9 ugo ni kuga almost 100% nduguthimwo one reactive arthritis. Okay, no wina symptoms. Wina symptoms yothe, ni waturwo ni joint, ona ni waturwo ni marungo, ona maguru ni uraigwa riu ni uraremerwo ni guthie. Okay. No urathi thibitari ukerwo ka urakwite mirigo. Niki twagithima rheumatoid twahura x-ray twahura MRI ni uraganda ndui na thina. Kugo ni onekaga at a very late stage. Na riria riu urakaya. Ruri wona nduna koma no wabire kunywa painkiller twiri uona ni serious riu wathi thibitari. Okay. The same doctor uraguthimaga agakwaya wina arthritis. Riu ino riu twambi gubanga uria ugutura na ki na dawa. Okay. But at start the same doctor donete riu ni njenda kuwira ni njenda guthike na okay tukaha ni undu wa kuhegania na to put a person to understanding. Ndungikona history
ya mũrũru wa mbere wa 10 wa 100 wa 1000 na nĩ ũrona symptom na sign iria mageragĩra marĩkagĩria handũ haha na bado wa 1000 no ũramwĩra atĩ rĩu wendwe na arthritis wĩinũka. What is the meaning of experience? You get the difference, eh? Ũguo nĩ kuga atĩrĩ mĩrimũ mĩingĩ na this one is a testimony I'm telling people. Ũngĩkora teu he mũtumia warĩrĩire gwakwa kimwira mũrimũ ũyũ rĩ at stage ndwĩkaga atĩa ndona no rĩu ũrĩa ũhana thaa ici no nginya twathima no ũrĩoneka no nginya nĩ ara insist ndagĩtarĩ thimĩtwo maita maingĩ mũno na ndironeka ngĩmwĩra aca rĩu nona thaa ici nĩ ũkuoneka na nĩ ngũgũtarĩria nĩkĩ ũtonekaga hĩndĩ ĩrĩa kĩ ya mbere ta rĩu rheumatoid arthritis yonekaga rĩrĩa tissue cells cia ihĩndĩ ciambia kũingĩra blood stream. Uguo nĩ kuonania nĩ rĩte cartilage nĩ rĩte synovial membrane rĩu ihĩndĩ-inĩ. Iyo nĩ rheumatoid. Yes. Ndikana wanyita. Haya, ikihurwo x-ray ri the gap between mahĩndĩ ri nimo madeterminaga kana arthritis kana ndũrĩ. Haya tukiuga atĩ no ahurwo ihĩndĩ rĩa kũrĩhutĩtio hanini. The difference yo ndĩramatch kana ndĩroneka wega. Uguo kwĩrwo ndũrĩ na kĩ? Rheumatoid. Ndũrĩ na osteoarthritis. No we nĩ ũraigua joint yo ya gũthwo hanini nĩra pain nĩraigua ruo. Ũguo wathi mũciĩ rĩ ũgũthiĩ uge atĩa niĩ ndikũĩ nĩkĩ mahĩndĩ makwa maratura. Na rĩu tũkĩaria ũhoro wa mahĩndĩ rĩrĩ twaria ũhoro waku joints. Ũguo nĩmo anywhere there's a joint thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na nĩ kũrĩ rĩrĩ the muscle part nĩ kuga atĩ mahĩndĩ maku rĩ rĩrĩa wagĩa osteo kana rheumatoid arthritis rĩ joint ĩno ĩngĩrĩka rĩ muscles iria cirigicĩirie ihĩndĩ rĩu rĩ nĩ cikomanagĩra. Okay. Yani space ĩrĩa rĩ muscles nĩcio ciĩkate cigekindĩra. Yes. Na hau nĩho andũ aingĩ matũrĩte na ndawa cia nerves. Tondũ rĩu rĩrĩa muscles kana nyama icio ciakomanĩra rĩ ona nerves nĩ ciakate nĩ ciahihinywo. Ũguo rĩu mũndũ agakwĩra nĩ kuma ndagĩa arthritis rĩ nĩ ndĩraganda mũno. Okay. No rĩu rĩ ũgakĩriga mũndũ ta rĩu ingĩ ndamwĩra atĩ it's better to know people to understand what is ailing them. Nĩkĩ mũrimũ ũcio ũrauma kũ? Tondũ that is a big challenges. Ta rĩu he mũndũ anjĩrĩ nĩ ndagĩtarĩ kĩngwĩre na nyandĩka ndawa cia nerves ndikũnyua. Wanyandĩkĩra? Ndawa cia nerves ndikũnyua. Cia nerves? Arega kũnyua nĩkĩ? Tondũ rĩu rĩ mwaka wa 10 anyuaga ndawa cia nerves. Na ndarĩ na change. Yeah. But rĩu kamũtarĩri kahora ũkamwĩra atĩ rĩrĩa ihĩndĩ rĩaku rĩarĩkire rĩ muscles kana nyama ciaku nĩ ciakomanĩire. Rĩrĩa ciakomanĩire rĩ nerves ciaku nĩ ciahihinyirwo. Rĩu nĩkĩo ũgandaga. Ũguo nĩ kuga atĩ solution yaku ndĩrĩ nerves-inĩ ũrĩa ũkomeire. Ũguo ihĩndĩ rĩaku rĩngĩkorwo nĩ cartilage yarĩkire rĩ kana ihĩndĩ rĩarĩkire rĩ kana synovial membrane yathirire rĩ no nginya twambe tũmĩcokie nĩguo to replace that space back. Okay. No kaigua mũndũ ndagĩtarĩ kũmanye ndambia kũigua joint-inĩ ciroka wega rĩ na ndionire wanyandĩkĩra ndawa cia nerves rĩ mahĩndĩ ma kũganda kũu nĩ kũreka atĩa nĩ kũrathira. The other challenge ya nerves nĩguo tũke ũhoro wa mĩrimũ type ya arthritis. Rĩrĩa mũndũ agĩa na challenges ĩrakose kũimba handũ nĩ ĩkocaga thĩna wa nerves. Na nĩkĩo kũigua mũndũ akwĩra niĩ ingĩgĩa kana ingĩhuhita nda nĩ ngandaga guoko kana mũgongo kana ngaigua mũgongo ũgĩtura na nĩmwe nĩ njiguaga nginya ngĩnyitwo nĩ macũpũrũ. No nda yahorera mũrimũ wa nerves ũgeka atĩa ũgathira. The other one nĩ rĩrĩa mũndũ agĩa na kĩndũ gĩtagwo stress. Ũngĩgĩa stress tu no ũrĩgĩa thĩna wa nerves. Nĩkĩ? Tondũ coordination ya mwĩrĩ nĩ yagaga gũkorwo igĩcoordinate. Ũguo nĩ wega andũ magataũkwo atĩ despite gũcira ũhoro wa arthritis rĩ reke tũmenye maũndũ marĩa we ũngĩka hau mũciĩ sort out. Okay. Kuguo ndaigua wagweta maũndũ nĩragweta wagweta synovial. Ngiri ya maru nĩ wagweta kĩndũ gĩgwĩtwo cartilage. Kĩu nĩ kĩnyama kĩrĩa kĩũmũ. Kĩrĩa uga mũguco kĩndũ gĩkĩrwo harĩa bucĩrĩ. Kĩrĩa gĩtatarukĩkaga. Exactly. Na ngakĩimagine maũndũ ma mothe rĩ megũcangĩra gũkorwo na mĩthemba. Nĩ mĩthemba ĩrĩkũ tondũ ngĩthoma there's so many types. There are more than 100. Yes, more than 100 types. But which are the common? But you had two. They are common. Yes, but you are including another one. Juvenile arthritis. Yashiana. Oh no. But the surprisingly, it's not a disease. It's a condition. Okay.
meaning condition kuga atiriri maundu maria mangicungira like for instance ungiona mwana muraihu uraraiha muno no ari complain joint no ndana thina ni pressure ya mahindu kugucuka igakorwo ni iguru muno uguo nginya weight ndirakorwo ya stimulate uguo pressure igakorwo ni rahinya haya ungiona mwana ni aneneha muno no ari complain horo wake ko gain a lot of weight age gain a lot of weight no ari complain horo wake wa mahi joint ketuge joints niki tondu no pressure weight yo ni nyingi muno cartilage area ri cartilage kinyama kiria kihana mugucuki brada ri gitira shock kidogo ni rakutania kahindi uguo na nitugaga mwana angiongerera weight nyingi ndagirwo gukorwo na vigor activities kana ati kumuforce eke exercise ona mundu othe wina weight nene is not recommendable ati arugaga na mukwa wakiuraga nginya disk cia mugongo aguo ni guthie kahora na nikio koraga mundu agi arthritis ni aginaga weight tondu activity iria ararutaga ri ni turextritaga kana tukamukanie really yes ndugeje anu akuaga nguni ati 50 na cia kiro na thie na mbere ucoke ujire turenda kuhona ati tondu ndakuhe dawa no wenda gukuongerera mau ni mahini no nginya wambe reduce no nginya there's what we call the cause gitumi na nikio koraga osteoarthritis is more of heavy activity uguo ni kuga atiri andu aria aingi makoragwo gym-ini andu aria makuwa mirigo miritu andu aria makuwa mirigo miritu yes na andu aria makoragwo mari makona history ya injury kana accident they are prone kana mehatikaini ugwatini munene muno wa kugia osteoarthritis tondu tugaga is for the pressed joint ni rahihinywo kana the vulnerable area akorwo gwatini yeterere tu okururumurwo na riu ha andu hangi riu andu marajuria ndagitari no nyinde consult utige na mundu macio unjire marungo makwa matura niki hindi kwinayo yes na wakinya handu egeto murimu wa heho ona ino twaragia nake akinjira ndageikara ni kutwaragia horo waku I don't remember ko ni kugia arthritis kundu kandwale ni twaragia horo wa riri ni rironi kana ni rari one of these places gima ndona ta nyumba ndogathi guikara ku ndio kurwara arthritis heho ni rehaga arthritis is not rehaga yes taru ku kundu gwitagwo sama niku ndauga ati gwi kundu gukona sama sama the you are yes na winter yes na heho nyingi riu no gukiuga ingikona ni kirehaga andu acio riu kuguti mundu tagirwo kona arthritis but it escalates ni ongererekaga hindi ya heho no ti ati ni rehagwo ni heho na actually arthritis ti reactaga na heho na ugenda ku understand ri toria mundu tari thina wa arthritis kogia heho ri na ni ari murimu wa uric acid no ari complain joint tondu uric acid ri ni koragwo na kindu ni meltaga hindi ya rugari uguo ni hota gucera thakame-ini wega kwagia heho ri igatuika solid to crystals crystallize no tora ukite kindu freezer-ini exactly nikio maga yes wakiga kire-ini gikamelt so uguo ri nikuga atiriri riria kwina rugari ri uric acid yaku ni rahota gucera thakame-ini wega kwagia heho ri handu hothe hena joint tondu no ona hena blood vessels ri hagia kate blood capillaries ri turia tunini ri tugakorwo ru turahatuka hu tugikararaga nikio kuigua ruo tondu tissue iria ri ni huthu ya cartilage na tissue ya mahindi ri bado no huthu uguo kaigua joint icio ni ciakate ni ciakate koguo mithemba ya arthritis ni kuriga irarehwo niki one taru tugaga osteoarthritis is an autoimmune guti mundu utangiri aria mehitikaini nene ri blood group B niki one na ado blood group B ri ha demere advantage yao immunity ya iguru muno uguo ni mahota kuhurana to mirimu yothe yes uguo ni kuga atiri white blood cells ni cio create go nyingi muno
thĩinĩ wa mwĩrĩ wao thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩrĩa warwara na white blood cells ici no cio cigitagĩra mwĩrĩ rĩrĩa ũkũgĩa na ndariri cia kũrwara ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩna mũrimũ ũraikara ũgĩkosaga white blood cells gũkũ cigĩthondekwo cinyingĩ ũngĩgĩa mũrimũ ũngĩ white blood cells no ci-react ciugĩte rĩu nĩ hĩndĩ ya gũthondekwo cinyingĩ yangĩkorwo kamũrimũ gaka igoka mathaa na kahona no white blood cells nĩ cithondekwo nyingĩ ũguo ũkagĩa na reaction cio cienyewe kũhũrana ndikana wanyita na nikio koraga andũ a blood group B nio makao hatĩka-inĩ ya kũgĩa pneumonia niki matikĩra fulana na nĩ ũkũigua mũndũ akwĩra nĩkĩ ũraĩrithĩria hani ndirai ũguo nĩ kũraura o nĩ ma drop marona tau he ũngĩ tũrarĩ nake anja niĩ ndagĩtarĩ ngĩngwĩre the funny thing rĩrĩa wanjĩra ũhoro blood group ndaigua gũtheka tondũ nĩkĩ niĩ menyaga nĩ njurĩirwo ndathi kũruta nguo ngakora hakuhĩ ndĩcihihe maĩ no niĩ ndiraigua heho na angĩ no gũshake marasi they suffering ndikana wanyita point yakwa ũguo nĩ ũndũ wa gũkorwo na immunity nyingĩ rĩ nĩ mari create a lot of energy na energy nĩ ĩgũkũrehe rugarĩ ũguo andũ acio matikũigua heho matikũigua heho so ona enaguo rĩ ndakũigua ikĩria karuo ũguo kaigua mũndũ ũcio rĩrĩa aikara na rĩrĩa aragĩa ndagĩtarĩ niĩ ndĩambi kuona kĩara gĩakwa nĩ kĩambia kũgugunyara no ndiguaga ruo still tita blood group in other aya before kĩara kĩgonyokete athiĩte thibitarĩ maita hakuhĩ 10 nĩ ũndũ wa ruo no blood group B yo yenyewe yambaga kũng'ang'ana na nikĩo njĩraga mũndũ sometimes symptoms cia mũndũ ũyũ no ũcio ũngĩ citihanana no mũrimũ nĩ the intense kana ũritũ wa mũrimũ no ũkorwo wĩ ũmwe no symptoms yanyu mũtwarithie tofauti koguo nĩ kũrĩ andũ tauga B threshold yao ya ruo rĩ nĩ koragwo igũrũ tondũ wa immunity yao no mangĩ kũigua ruo exactly na ihenya na tene no mũrimũ no ũrakũra ũguo nĩ ũgũkora atĩ the blood group B nĩ mathiaga mostly andũ arĩa aingĩ a blood group B mathiaga mũrimũ wao wothe wĩ mũcerere rĩrĩa mehĩirwo na acio nĩ the funny thing nĩ andũ arĩa mũkomire nao no ũtukũ nĩrĩo ũraigua nĩ wĩhire kana nĩ igego agĩthiĩ thibitarĩ ũkaigua atĩ wĩ ũrĩgaĩ tena nginya mũtumia mũtetagĩre aca ndarĩ na thĩna kana mũthuri aca aigua harĩ ndagĩtarĩ ũka kahora tondũ arĩ we nĩ itakĩnda igũgĩ-complain ũrerwo atĩ anga stage ona cancer surprisingly ũguo andũ mũngĩkũĩ blood group B and this is the reason why to recommend a check-up tene I think this was the study andũ makona he mũrimũ ũroka ũgakũra tũrakũra stage 2 3 no ndũiguire ona atĩa ndũiguire those people blood group B ũguo ũngĩkũĩ blood group you have to be done check-up nĩkĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgatwara primary illness thibitarĩ surprisingly na no marĩkwĩra message makwĩra niĩ ndagĩtarĩ kengwĩra ũguo uga nĩguo niĩ ndi ndathi thibitarĩ ngerwo atĩ ndĩna kamũrimũ njĩragwo rĩu we ũgatwarwo wondi no kamoragi ndehirwo gũkũ nĩkĩ ũkeragwo ũngĩanina mathaa fulani tũngĩraria tũingĩ no ũgakora atĩ he mũndũ ũngĩ symptoms tũnĩ nĩ reactire so people have to understand and put the importance of the blood group at least nĩkuo kũmenya atĩrĩ ũngĩkũĩ blood group B rĩ na nĩ ũraigua he hĩndĩ rĩrĩa gũtura at any point rĩu ndũrĩ na option ingĩ nganyũka thibitarĩ honyũka tondũ no ũthiĩ ũhũrwo mbica wĩrwo na nĩ ũrũa nginya nĩ ũhotaga kuoya gĩkombe ũkauga atĩ gĩkombe na ndĩratahĩte mĩtũngi 20 na kĩ na guoko gũkũ atĩa nginya ndagĩtarĩ nĩ akũria hau ta ndarĩri kahora atĩrĩrĩ ũrakuĩte atĩa tũrakwĩra rĩu haha akwĩra ni andũ arĩa mokaga haha rĩ mahana ũũ rĩ mokaga macuhĩtie kana macuhĩtie kĩande nĩ ruo no ũranjĩra atĩ ũmũthĩ ũiguire kwahanyũka na ndũrahota nginya gũkuoya kana rĩu I think now you understand the reason why he mũndũ ũkaga thibitarĩ athiĩ thibitarĩ rĩ mũkaiguĩrwo atĩ he ũcio erirwo ndangĩinũka no mũraikarĩte nake no na no wetwarire hihi no wetwarire ona kũu nĩ aramũri kaĩ gũthiria atĩa gũkũ kĩndireka wondi exactly so those people are blood group B nĩ immunity yao igũrũ mũno so niĩ njĩmeraga atĩrĩ change with other change your dressing code
kwagĩa heho nĩ ũraigua heho tauma nje ndiĩ ndagĩtarĩ akĩrĩ gũthiginaga gakwĩra rĩu rĩ pneumonia ndĩramenyeka nĩ wathiginaga heho no ĩingĩra haya ũngĩkorwo rĩu ũgwati-inĩ wa uric acid rĩ arthritis no ĩrĩkate no ĩrĩkũnyita na nĩguo tũcoke ũhoro wa rĩrĩ no tũrĩcoka ũhoro wa mĩthemba ndĩrenda andũ mambe ma understand atĩ before we wendete kũmenya mũthemba waku rĩ symptoms wĩ nacio na symptoms itari atia tiga ruo rĩ nĩkĩ kĩngĩ ingĩigua kana ruo nĩguo wa mbere hau nĩho difference yũkagĩra tondũ like for instance ndĩrenda kwamba nĩguo tũrĩkie ũhoro wa nĩguo tũke mĩthemba rĩ tondũ we will be discussing too the main tondũ nĩtwamba to understand atĩ ciana ciaku ciaturwo nĩ marũngo the juvenile arthritis rĩ to nginya ciheo ndawa abo confirm nĩ araraiha na ihenya kana nĩ ongereire weight mũno yes kana nĩ ũramũkuithia mĩrigo mĩritũ na mwana basi ithuothe tũngĩ andũ arĩa twakũrire hĩndĩ ya gabere tũngĩ nĩtwarĩ na arthritis nĩkĩo mĩĩrĩ itũ ĩrurumũkaga mami nĩ arerorera nĩ matukuririkane kwanja kĩondo kwanza aigua mũgongo ndatige gũtĩrwo in fact you know some of us tarĩu niĩ kũinamĩra I can't for a long time nĩ ũrĩa ndakuire kĩondo ndĩ mũnini ũrĩra mama niĩ ũngĩhũrithia nguo nĩ ũhũraga ũkĩinamũkaga twaturirwo no you can tell atĩ ĩyo reaction nĩ ya cartilage tondũ ndĩakũrire that level ndwakoretwo ũgimarĩte gũkua kĩondo ta kĩo ũguo cartilage ĩyo rĩ wainama rĩ disk ciaku nĩ gũslidaga cartilage-inĩ ĩrĩa ũguo he handũ cikinyaga kangĩkorwo nĩ kanini rĩ kahuti hĩndĩ rĩrĩa rĩngĩ ũguo kagĩa stiffness ona ũgĩũkĩra ũgandĩtie ũguo no nginya ũceme githemba twĩkĩirie ciondo we na gwĩkinyĩra ĩyo yarĩ juvenile no ĩrakũririkania na trauma so that one no nginya tũkamba understand nĩguo rĩrĩ tũnyihie intake ya medication ya ndawa nĩ tũnyuire ndawa mũno tarĩu he gatawa ndĩranyuĩte ona niĩ na ndĩrahoreire koguo juvenile to nginya ĩnyuĩrwo ndawa ya ciana mwana ũraraiha na ihenya mwana wĩna ũritũ mũnene no nginya aturwo tondũ nĩ ũra strain marũngo make koguo he ũndũ ũngĩkwo mwana ũyũ atige kũigua hihi tarĩu angĩkorwo nĩ gũkũra nĩ kũraiha hetangĩgĩkwo one no nginya rĩu mũhe rĩu hau nĩho tũka ũhoro wa supplements cia calcium at least intake ya calcium yaku ĩngĩkorwo ĩthĩ na rate ya mahĩndĩ nĩ ĩrakũra rĩ automatically ĩyo nĩ supplement no to nginya anyue ndawa angĩkorwo nĩ weight then manage your weight ũrĩa njĩra ya kũmanage weight ya mwana ũcio we are not here to treat the illness we are here to identify the cause thĩna wĩha the cause gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma nĩkĩ tarĩu tũngĩrora ona thĩna for the same ũrauga atĩ thĩna wĩha rĩ thĩna ũtamenyete gĩtũmi ndũmenyete thĩna tarĩu angĩkorwo marũngo mau maratura tondũ mwana ũcio nĩ araiha mũno rĩ na ndũĩ thĩna nĩ kũraiha rĩ ũngĩthondeka kĩ so the reason ndauga ũguo rĩ at the rate at which ciana citũ ciroka thibitarĩ rĩ nĩ ũndũ wa arthritis rĩ is walling kwĩna ciara nyingĩ walling na wakora the same issue kũraiha weight kũraiha tũrũria mũndũ ena mĩaka igana 10 but rĩu agakorwo nĩ mwana either mũraihu mũno kana nĩ mũnene mũno compared to mĩaka yake ũguo no nginya ũngĩkorwo na mwana ũcio to that level just agree and accept and work on that okorwo rĩu nĩ ũhoro wa maũndũ mau twakiuga management kĩrĩ maũndũ mũciĩ nĩtwoka rĩu tũke ũhoro wa osteoarthritis rĩ ũngĩrora history ya osteoarthritis mũndũ wothe ũrĩ wakorwo na overstraining activity kana angĩkorwo nĩ arutaga wĩra mũritũ rĩu aha rĩu manyite kahora overstraining ũngĩkorwo nĩ ũrakorwo ũkĩoya cuma overweight rĩu wethiĩ gym atĩ ũrenda kũ maintain shape na weight na management ũcoke ũthiĩ woe kilo ya 200 high chances nĩ ũkũ gain what went for kĩrĩa ũrenda no kĩnina mĩaka 3 no ũgacaria ndagĩtarĩ na nĩkĩo ũrakora mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ niĩ naiguo nderirwo pit feet why should I be having an illness of a joint why kwa nini naumia joint ti joint ciratura we no strain cartilage ĩrĩa wamĩhihinya rĩ nĩ mumunyũkaga the cartilage kĩnyama kĩrĩa kĩũmũ rĩ despite ona ũgeragia gwĩtanuka na gĩtitanukaga rĩ
the more urakimenda no kire mumunyuka kia mumunyuka ri igako kirafu riu nikio igwa mundu akwira kai mahindi makwa ni marokire ndageria gutambũrũkia meka atia marega no ndathugu uguo ndamahorerie ri no thita kilomita cigana ona magacoka makarokure. So what's the solution ugithie gym both of them are part of life? Actually it's beneficial, yes, but overstraining is the caution. Why kiria gikuigana taru ngirora history ri mundu othe ndiraga na trainer etamegetago trainer, yes, personal PT ukiambia gym ndũngĩacuma. Yes oyaga tũindo tũhũthũ akuyo mũhũre rũhĩ koja arume nĩnjemanagia nao kũu agoka kaneo gakiro ithano nake nũcici ahenekĩte kwanza wona ũguo kambia ndĩkũrĩa kiro 20 mũndũ ũcio kĩigua arakarĩte. Why? What my? I can lift. Yeah. Okay. Oh wait. Kahora, brother. Why? Because the muscles, if they struggle to strain, they strain and they become more stiff. Kugo uthiaga ukurite kahora. Riu no nginya ukurie muscles yaku. Riu menya nyama ni tissue ni skurite. Muscles ni kahora. Oria wakurire kahora, muscles kure kahora. Niki cingikora na ihenya. No ri nyitagwo ni muscle pull. Dora ndori othe mokaga ati guka kumambagia na kilo 30. Muscle pull add them wako hivi. Kugo weke make professional. Professionalism. Na nkio tugaga don't be casual all the time. Take care. You want there to keep fit, but do it professionally. Look for the trainer. Oh, nego makiti ndo. Look for the trainer. Why? Trainer gukwira atiriri uhoro waku ena kilo cigana na ite. Na ite riu ri itongiambia na kilo 30. Yakwata tuongeze weight. Ichuma peke yake inua. Kahora. Muscles nicio mara train. Kwambia ku adapt. Go strengthen. Ndika no anyita. Ndakonyita. No ugo ni kuga ati ni ndirauga andu matigathie gym. Ni mathie. Na ni beneficiary. Ni tuthie. Kejuga ni tuthie. Ni gym na ni beneficiary. Yeah. No akinya haria ri tiga ku feel less superior ati tondu ni uroya kilo nini. Trainer ucio agukionete kilo 90. Nioi zio. Na ni arorire weight yaku ona. Okay. No akwira ati tondu nduru wakorwo ukioya cuma na nikio igwa ni ro cuma aca. Ni urenda kwambia. Kiuria kia mbere makuragia ni rothie gym hau gabi. Ni uri woya cuma. They do that. Ti kwenda menda kubika. Okwaja mona. Samati kora tona shughuli nawe. Nigetha mamenye. Marenda kuhakikisha atiriri ati wathi gym kwao. Ndukagia nduka generate mirimu future. Wathi vitaro kero atiriri muthuri. Ogire we no athia gym. Wambiri na ki? Ye ndabiri ona uria njihuriti. Ndabiri na kilo 90. Thina wakumira. Ruka mbe ukaririkana na ndarihire nginya trainer. Ukakona concern. So turuga atiriri, let's not overstrain our body. Okay. Secondary, ugikona injury oyothe at highest to 90% andu othe mari makona injury accidents. Joint ile yakoro na accident kana ni any plus replacement. Joint replacement. Kana gwikirwo plate. High percentage ya andu acio murimu wa arthritis no gurumuka kwao. Why? Because the muscles the joint kana ihindi riria ri ritiobsovaga kana ritigucagia calcium uria riagirire. Uguo no agie thina tweta process. Yani mahindi makageria makamumunyukaga. Ukaigwa mundu akwira kai ndirakikuia kamurigo fulani. Ihindi riturire. Iratura. Ti hindi. Ni the cause area utasotire out. Na nikio tugaga na nikio koraga either ungikona accident either ni uraigwo riu kandi uraigwo no nginya uthi wikwe full body examination nginya hako mundu aje ndagitari na mwendete mbeca muno tu ndagire accident ndiraturwo ndirahurirwo x-ray ndahurwo ki MRI na dose yothe no nginya it's not the case. Ndenda kurehere ri andu aria riu nao marega meko check up. Riu
Nebe gucokiriri hari ha andu akuoya indo ndituri andu arĩa makuaga mĩrigo mĩritũ andu arĩa mehiũragĩria andu arĩa mehiũragĩria ciende taru no kore atiriri andu arĩa ingĩ makoragwo kwa macani ri matigiaga osteoarthritis matigiaga rheumatoid arthritis magiaga osteoarthritis no muga nĩ heho tarĩngĩ nĩ straining ya kĩondo kĩrĩa muscle ciaku na nĩkĩo maturagwo nĩ mũgongo. Kuo mundu wothe ukuaga mĩrigo amenyerere nduka overstrain wetiga kuga atĩ nĩ ũkwĩihũria kaba ũthiĩ strip 10 gũkĩra gũthiĩ strip ĩmwe ĩgũgũthũkia thutha mũtheri at the end of the day nĩ ũgekora nĩ hatĩka-inĩ. Right. Na waigaru nake mundu uri ungi wakwa ni waguthu nduri na nduraigua wagĩa na accident no ni urafight ndagĩtarĩ ndagĩke maundu ma bothe ndo ni megũkũria mbia. Hapana wewe hiyo trick wahota kũgĩa injury kanjĩrĩrie kaundu no ukuga atĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ wagĩa ukayona mundu ikara akora kai ni ndagũthĩtwo wagũthĩtwo no na hau rĩu haratura hau niho ndagũthĩtwo no nĩ mĩaka ta 10 mĩthiru no hakone ho kuguthu kwa miaka 10 kuguta utahandorire ri it could be the main cause that you rathua nikio ndauga uguo nikio koraga the most of the sport people despite their feats andu a mathako no igua mundu akwira hi iruru ni ria thenyuko kamwira ati ai naigua atengeraga guku ni ndathi uguo ngihaguka ngigwa na ngigwa na iru riu kana ngiguthwo iru riu so ukakora atiriri the most of the time joint area irakorwo na injury kana area yakorwo iguthitwo niyo iratura arafu osteoarthritis ri ni ri story igifani ungiturwo ni iru ri kana uturwo ni kuguru ri weight yothe ya mwiri transfer kuguru kuu kungi tondu guku gutira function riu ningĩ ukahotomia guku gukahona riu no akweheri murigo cartilage ĩrĩa rĩ actually cartilage nĩ kũraga cartilage nĩ kũraga na nĩkĩo we waigua na synovial nĩ cokagio he maũndũ ũngĩka synovial membrane thaa ici rĩ ti tene thaa ici na nĩkĩo tũraigua atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ thibitarĩ rĩ ũkore mũndũ ũtambũrĩte na technology rĩ ũkũigua kwĩra baba mami sasa si unajua hii ni life hii dawa asa ruti hau riu ni tumite ku ho wa life ona ungikorwo wina deformities ya rheumatoid arthritis aria magunyana maikara guo moko maikara uguo ri ni tuguka hau riu tukuga ati osteoarthritis ikare gicenjanagia the shifting pain and the symptoms sikasi gicenjagi niki riria kuguru guku kwa gia ruo ri the body weight yothe shiftagira mwena uyu ungi nayo straining ri tugire osteoarthritis is more of a straining strainaga weight ya kilo 90 kuguru kumwe na kwagĩrĩirwo gũkua ta rĩngĩ 40 kana maximum 50 ũguo no ongerera kilo ingĩ 40 ũguo kuguru kũu gũkambia kĩ gũtua no gũkũ kũngĩ nĩ gwakorwo kwahona riu igua riu mahĩndĩ makwa riu ona ndiũĩ nĩ kũrĩkũ thaa ici kũratarĩke ngwĩre nĩ gũkũ waikaikaraga nĩ kũrĩkũ kwambiri gũkũ gũgĩũka riu gũkũ nĩkĩo ũrambiri rĩngĩ riu ndĩronanga kaũndũ gaka nĩ karemĩcokera so the intervals ya kũhona nĩyo ĩcĩnjaga nĩ tofauti atĩa ta rĩu ũngĩkorwo na straining nyingĩ rĩ ũkoraga atĩrĩ osteoarthritis joint ĩrĩa yambiri tene rĩ ũngĩkorwo ĩngĩ yatĩkĩte like 3 months nĩguo yambi gũtura rĩ ũkoraga rĩu interval nĩ yambia gũkuhanĩrĩria ũkambi kuga atĩ haya thikũ ici rĩ ĩrathi mĩeri ĩrĩ ĩgĩthi mweri ũmwe riu thaa ici rĩ ndĩraturwo nĩ joint kĩ ciothe ndagĩtarĩ tondũ na raika kana ithano rĩ he kĩũria kĩũragio kaingĩ na kwĩna mwĩrori ũroria arthritis nĩ honagwo twambĩrĩrie hau arthritis nĩ honagwo that's a benefit tondũ nĩ njũĩ nĩ watwĩra ĩrehagwo nĩkĩ nĩ kũrĩ maũndũ marehaga no he mũndũ ũria nĩ honagwo arthritis ni honagwo taru arthritis iri irakoretwo na stress muno ri taru tuga atiriri ungikorwo ni uramenya wina osteoarthritis iri immediately ni kumenya you will shed off the weight and the straining oguo ri ona no relieve the symptoms na osteoarthritis iri iriaga the synovial membrane kemira keka synovial iriko rheumatoid iri autoimmune iriaga riu synovial na nikio igua nginya gucoki hindi ri tauhe mundu ga korageire heho ri kiara kiu kiraga gutamburuka wega kana kiraganda ndikano anyita point yakwa iyo ni osteoarthritis no irehaga symptoms ya kugunyara joint kuhiuha gutura and mostly it start with the smallest joint iyo ni rheumatoid yes
haya ihonagwo ri riria wagia na treatment ya gucokia synovial membrane utacokete synovial membrane rheumatoid arthritis will never be cured. Kugo kihonia ni ukuringana na kiria kirarehe na muthemba wa arthritis. Yes. Okay. Oguo ni kuga ati most andu aria makoretwo na osteoarthritis to 90% aingĩ nĩ mathiaga thibitarĩ na makahona. Okay. Aria makoretwo na osteoarthritis rheumatoid arthritis almost 10% nĩo mahonaga. Almost. Okay, rheumatoid. Yeah. The other 90 matihonaga. Acio nĩo makoragwo mathecagwo cindano cia steroids. Tondu gutirari na treatment ya gucokia the synovial fluid. No ni kuri na treatment ya gucokia synovial. Ru ngigwa ndagitari akwira kwina treatment ya synovial. Yeah. Almost 100% be sure. Arthritis ni ukuhona. Okay. No igwa teru aga joint aga ni guko be 100% durahona. Alright. Nayo niyo challenge irariho. No tondu twina solution niri, so they should not be stressed. Okay. Kugo ngikunyita wega ndagitari getha turikie ingioka unjire ndina arthritis ni wega nyambe ndakugurie ni riku kana niki kiramirehe nigetha tukianjia kurigita ri twira waku ni wira ndagitari ndugioka ati onjurie ugiukire niki okay be honest agutaririe kugo ndagitari agutaririe wina arthritis rehetwo nikina tugwikona na tukwanjia hana riu reke ngwire kiuria kire most ni moragia ndagitari ndaugire uga atiri ino rheumatoid arthritis ri ndionekaga atari stage reke ngwire ndagitari ugu niguo niki ni huritwo mbica nyingi thimetwo ithimi nyingi ndironeka kamera riu horera riu ri ni tutiramenya niyo na yukaga no na days ni cici riu twamiambia hau tigana horo wa result hau turambia ukaigua kwira ndagitari ni no riu ri ni mwaka wa kaigana ni ndi ndaturwo ni mundu ucio synovial ni ekire atia ni acokire. Okay. Oguo ri niyo yambiti gwika atia kurika na symptoms cio niguo turikie ri. Yes. Rheumatoid arthritis ni itumaga andu aingi ni itumaga andu aingi makeke maguru. Ko no igwa ko yambagia hau na mundu akwe thiku ici ri ndirakeka muno wathia thiari thiku ici ri ndatu gutamburuki guku kahata. Let me ask you, ugeanjia gukeka uguo better go. No, I'm asking najie kunywa dawa cia synovial. Better go. That time the gukeka has started. At least no nyo mweri umwe kana iri you be sorted out. Okay. Riria ru synovial thirite ri igathira fiu ihinde katire jambi kurika ri wina mirimu iyo wina rheumatoid arthritis na synovial na wina arthritis owe na mirimu igana iri na nikio koraga treatment ya arthritis is more complex. Niki ni urera mundu wina mirimu asa ni rogerera ungi horera uturu niguo uteithike ndirogugo niki because sometimes kwi mundu gati ni ndionirwo na murimu wa rheumatoid ukamwira wina rheumatoid na riu wina osteo yukagira ha cartilage yaku yarika ri automatically osteoarthritis igoka synovial membrane yaku yarika ri wina rheumatoid uguo ni kuga ati ciari no cia happen at the same time na rheumatoid na osteo. Riu no imagine mundu ucio nginya gutamba tau rheumatoid arthritis ri mucere rucini no nginya magerie gucema no mundu aranyite na rikia hau agathi no rucini agiuke no nginya ambia ceme iru riake kahora arigethi haya riu ringi kahora arigethi ucoke uigwe acema uguo ucoke uigwe ni aratengera ku na mburi ndagitari tungikuona atia tungibatarania nawe na tungithoma ati horo wa maundu ma blood group. Thank you muno komaritwo once more again ndagitari Chris Wambui. Ni wega gwako gwitaukwo ati most at the end of the point tutiendaga we uke thibitari twendaga we utaukwo murimu waku ni uriku no ngikorwo wina cause na ni uramenya ici no cikurehere murimu geria kwepukana kana kunyihia maundu mari urauga kaba guthi trip 10 ukuwe weight area mwiri waku ngihota gukira guthi trip imwe ugacoka ugie thina ta mostly osteoarthritis. The other thing ungikorwo ni uratida gutaukwo tandu ni tuga horo blood group B nio mehatikaine kugia rheumatoid arthritis na twakiuga matigwa heho na nio makona hatika ya kugia mathimu ma pneumonia na ungikenda gukorwo gitauko makiria no uthie hari yo search www.drchris.co.ke uthie uthome horo blood group mirimu irehaga na benefit. Blood group B no the best journalist na investigator.
Ndio. No, they're the best. Yes. Ndikanirwo ikana mundu agakwira atiri. This idea. And they are most talkative people. I think that one is we find that they become the best because at least ni mundu urakuri kiuria no kamuigunu agakuri kingi. So that is a benefit. Oguo ngenda gutucerera kana gutuhura thimu kuria kiuria no tuhurire 0721 500 900 ningi gutaukwo tondu mothe twahutiriria mirimu ya type of arthritis utaukwo murimu ucio wa arthritis ni uriku uguthio haria website www.chris.co.ke kana hure thimu 0721 500 900 ama uko mateithikite. Thank you very much. Nijue mweri wothe wa Mei ni tukwaria uhoro wa kindu gitwa arthritis na muno makiria kumitaukwo tondu nyonaga ungitaukwo niki kirathi na mbere thini wa mwiri waku ukoragwo wi 50% healed ungitaukwo ndiraturwo tondu wa sinovio ni yathirire riu nio turacokia riu we nuthu mundu let me tell you that support that point. He murwaru mokaga makaje ndagitari thuburitwo ni nda no thimitwo ithimi ciothe ruri kama iria thimitwo ri ru kama kono no gukwete consultation kama ya murimu uyu ri githimi giki na giki gitingire ukaigwa mundu ucio nginya ni ambakena nikio itakionekaga at least yani ndikaga partners ndikanirwo na mundu wathi thibitari na era mothe ni umuthi ndathimwo nyoneke na murimu at least ngimenya nikida ndira gutura thima guku na ndiramenyeka murimu ni uruku so that you are saying is true uguo niguo tuko tugifacirira ri Zera Health Link. Utauko ni ugima wa kwa mwili. Eke tuinduke nayo nigetha karismo ke marekererie code. Ni ngatho muno no tugithani no gina kiumia kiega kina irathimo. Mureri wa Kameme TV reke tukinye hau ni ndu wa mathaa maitu ni murimu wa marungo tukiari horo wao na ngahoka ati ni wataukwo niki kirehaga na ririkana no ukorwo nayo yeri but that does not mean ati ucio niguo mwisho waku mungithie thabari na ndagitari na waheo dawa kanywa na wero ucoke treatments please ugacoka utige kumairiria nigetha tunine ruo tondu ruo rwa arthritis ni rukoragwo ruri ingi muno njitagwo Nonsizi Mwari Wangethe uguo niguo twambiriria kiumia na ngihoka ati tukugena kiumia kiega opportunities kana mieke ni kuoneka mahoya ni megucokio na mirango ni kuhingukira tukoretwo twetereire and it will be a good kiumia ikire kire tuko turi andu ega ngatho kuri the team yothe tuteithagiria kumemerekia na muno makiria muruna wako gwitwo Maina Kihumo na hwaini tabarira nditimurano nyitanira nake tuonane muthenya wa rucio Ngai yenda na tukinyaniria wakwa ni gukwendithia kiumia kiega kina irathimo na mieke yumanite kuri Ngai tunane muthenya wa rucio. Kameme TV muthegi wa ruriri. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya ukinyita itemi rinene hari utonga waguo na korwo urimi wa kinyanirio na kio hatari kurora riua haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV ino ni tabarira ya kayo ka murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka murimi ni tabarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi wa kimerera na urimi wa kiriu hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio na twakinya guku kabutini check kopo ni check atiri utanga